nawe icera ritu nawe ri wewe mundu ucio wa gutarukirwo utarukirwo harugama matuona karima kuria rugama twethe karima ino ha rino ne gutarukirwo rino na ne gukinyitithia na goko thige nginio gikungo tuku ino ne totigithie kuria no gaka ri tikanya muko igaka kaka kawa kire kamufaifu kakarumbe karuo kaua karumbeta mundu uyu ihinda ria kinya na kuna siku niliona serikali yetu iko na karumbeta haifanyi kazi. Hii serikali yetu mpaka kabisa kabisa in front of people kawa atirere atirere serikali yetu irete ginya mugambo wa karumbeta ebro gati atirere athuru raeto tenda karumbeta ni arire mbeca kaga muga gwatirere ako ciro kahuha ne to kana mundu ucio takiri muhundu uyare muhundu acha ndari muhundu mona ni arutaneirie muno afde uragia atiri ndakageretie prior acha guci ne kana mundu ucio ndenda kuhuruka ndagambora kagambika ngakwa mapio arapo menya atiriri niwe wetereirwo kauo nigetha kuhurwo saruti iria 21 anga ni muthii wa thiete meigongona-ini ni kuhuruka mundu itigo karumbeta kinya gatumire he mundu warire mbeca cia tendea mundu ucio ni rugo urata witu hana oguo karumbeta kau exactly how ni nani kuma ndacera nawe kihiko giakwa gikiamba gikiinaina we tatiga kuwa we tatiga itheru we unamenya kwenda ndo mauga ni serious we wanjeria ndikanatarwo we neguo wanjeria atiri mutumia wina mbia ciake na igweta akinya wanjeria nginya gwa kwa thacira atiga gutumanithania na wa ng'ombe wakorothiaga na ndugacoke kuhenania na niĩ githe we ndauga niĩ njĩra rĩakwa tũceraga nawe no koma uthiaga kũrũra ũgacoka wahũrwo kauga alo twĩna Jeff mũnene kagwĩte mũnene twĩna Jeff we chunga sana ndingĩhenania nawe ona kaba henania na mũhĩa we wa mbere rĩ we guilty before even ona tondũ nĩnjũĩ no ndĩcoka ngiuge ũhoro wa ma ona tiga kuga ũhoro wa ma we mũnene ke ngwĩre ũhoro wa ma nyoki tũtigane nake o thaa 4 werwo arie ma wenda kwĩ ingĩenda gwĩka mehia no ngũhũthĩre nĩ tondũ Jeff we wĩ mwĩhia ona ndonwo nĩ andũ ona wonwo nĩ andũ atĩ wĩkirithĩtie rĩ ingĩtua kwĩhia gũkũ rĩ niĩ no ngũhũthĩre ta shield human shield tondũ nĩ ngũkũgitĩra tondũ nawe no ũrĩmenya no ndĩkũgitĩ okay tuma haha ũngĩgacĩra na mũndũ tarũkirwo toyo umenya hau hena problem hau nĩho tuma bro mundu no ngacera na mundu gure ngari guru na ngari very nice ati taririkana kuria twari bas ni thaa 3 itigarite ndagika 2 ndikusheni hakuhe nawe